Thengi muno nituracokereria na turathie na mbere na Gikuyu rucini na ne kuma mucii munene wa Gikuyu TV. Thiini wa studio twina ageni eri, umwe ni Joseph Njoroge na ni mutaaramu wa maundu megiĩ teknolojia kana uge wa kiriu, na tukiri na Kamau Munywa murugamiri munene wa Pafari Investments Limited. Na makire guku ni marathie na mbere guthomithia maundu maingi megiĩ uigithia, na tukorwo twakiaria gitumi kana handu haria ungikorwo ukigithia na tutaunuma handu ha investment mwana Njoroge eri ti ugutwirite Facebook thiini wa online kana digital mundu ma uge wa kiriu na makorwo makiandika mundu fiyo ore ndari ngwire actually reke njuge ona youth ni teithĩtie youth muno tondu ngirora ni mundu ni arakora akiyandika uri o nyumba kindu urabatara no internet undu nyambie na andu aria marekoda gitu video tutari tu comedy uguo mundu oyaga agika kaundu kana agifundithania kana ni kuruga guthambia mwana aoya ka video ka gaikia haria YouTube nona wewe muciari mugeni uragire kana juice ni ukurora ka video ka wone uria mwana agire guthambia na mukonyo tari urahona na mukonyo uria wagakiagirirwo kuhura ona tundu tatu the more ugukona viewers aingi na subscribers aingi noguo ugukorwo ukirihwo bia nyingi kuringana wina viewers igana ni koretwo igikiriete ona andu ingire ni makoretwo ni mathamire mwena ucio muno bado kuri ona maundu ma writing na transcription uguo ugathikiriria kiria kiraugo o ukiandikaga bado ona Facebook mundu ni ingagira kuo ugakorwo wina page video yaku yani ugakorwo ni urarihwo ni koretwo igikiriete youth nyingi ona andu aria marariki macukuru ri maramba kuingira mwena ucio tondu mwena wa mawira ni urakimenya uria ukiikarite ground maundu tofauti ni different mauga Pafari tani tuthie kwa andu ya mahuraga riri matuaga mundu ndakiroko waugire makorokagira tene agikohe andu mataceragirwo mwangi gukira ni uko didikanye they want matu ate mundu kagire thina wake so ni party ya thina maundu maria njamanitie namo mwangi thimu iria hureirwo to tukiri mwena no gokombaneri mutumia ni auka kiama-ini na mathiri akwira Kamau ndihira kana ukakiona percentage ile rekia heo karoni haha kiama-ini nigetha clear manage maundu mariko na ohori hena risk ciukite na ngombo icio cia thimo kana ngombo icio cia application na ni mamwe maundu maria mwarimu wa digital akoragwo agithomithia tonda na githie gathikiriria handu agithomithia kukoretwo no ukora mwingi agiko gwi kundu ungeiywo mwangi ni kugerera mitandao ate mundu no oke mwangi akore wina application ithano agukoni akombe cio etumire mbeca na wiki atia ona ti umwe kana eri dana shamania nao thaici he mundu ndirateithiriria kuriha roni rwa 30 atunyirwo thimu o wirago reke to register karaini agaki magikomba M-Shwari magikomba KCB magikomba na Equity ekirwo mathabu make ri agikora na hindi nginya magafuriza nona nikio urakora ngi advice andu atiriri kaba kugerera njira iria sound kaba kugerera njira iria njega uguo woria uhoro wigie kumanage mathire gutire mwangi kati ya maundu maria mangiuraga mundu na ni maingi tona ajali cia bara ni kiuraga andu aingi cancer ni rakiuraga andu na mukingo ndukiri oku coronavirus iyo iri okuria no iratuthitora na coronavirus irathie uyu ukite no tukwihoka na tukahoya Ngai ndigukinya na guku tuhingire no riri mwangi undu ungi very risk ni kumanage mathiri na andu ni makiugaga atiri ni gukomba yo na Kenya thiri uri na uguo ri katakiri muingi gatika saina nikio tutiyari tu icio saina no mwangi no kumanage mathiri ri gukuheaga thayu
no manage mathire kuringana na income kana mbeca iria uingiragia gweta kambuni weta mundu kiumbe na kaingĩ na nikio igwa Mwangi ngiuga na ngicokera na ngutura njokerete yo ngithomithia ikundi na ngithomithia andu ndukombaga tondu wina thina ukombaga tondu wina uhoti wa kuriha nona ngombaga ngiri 30 tondu ndiramenya ni nyonaga kamushara kana ni ndanyite mbeca handu na ningeka atia itangikorwo ndina matanya ma mushara na handu ndanyite kuona mbeca ndingeka atia ndingithie kuhutia kana gukomba mbeca ciene nona no riu mitandao ino yokire ri andu gukorai na mathire njereka guthie kiama kingi ngakora mutumia umwe ena thire muingi akomba akakumbatagirwo ni uyu agakumbatirwo ni uyu agakumbatirwo ni uyu riu maturaga haro to akombaga John akiriha James nigetha arihe James rida ibidi akombe Philip nigetha ningi akiate so ahanaga ni gutahia kionoragia koguo debt management ri ni undu umwe wa bata muno na mundu wothe abatie kurora ndagakomerwo ni mathire na nikio rakorona ta bururi ri bunge ni rakinya handu ikoria na no tukorwo tukombete muno tubatie gukomba percentage eigana atia ya GDP ya mbeca iria bururi uingiragia we yuria atiriri agiko bururi ni ureyuria kiuria kiu ri ati tubatie gukomba mbeca cigana percentage cigana ya kiria tuingiragia ri ni ndeta kama undeyo thirikari yaku nĩ batie kũrania ciũria icio eni ako thirikari nĩ yaurio guo ri nayo ĩngĩgakinya nĩ gũtahwo na maũndũ marĩa mangĩ nĩ hinya ri niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe ndibatie kwĩyũria ngĩkua roni rwa igana ri ndutaga wĩra ũrĩkũ ndokaga kũ mũcara wakwa nĩ wa mbia cigana na maũndũ ta macio so twaria ndeto nyingĩ nĩ tũtiramera debt management na njĩra hũthũ ri na ikoyo kĩega ri nĩ kuga atĩ debt management ri although hana ta ndacokera kiugo management ri ni gutabarira na kumenyerera mathire maria ungikorwo wi namo nigetha matigathie magukire go keep record go keep track ya mathire maria wi namo wita kambuni wita mundu kiumbe mwita kiama nigetha matigathie makuhumie makorwo ndungihota gwika atia riu kuma manage kana debt management ri ni kuiga thire waku kiwango kiria gitangikuhumia thank you na tucokererie ngoro uturia atiriri tondu ouga application ni cukite nyingi mundu angihota te gukorwo akihirania na aji ya ukomba taru kwiri tura gwatiriri ati ni kuriria impasse bank ati na mbeca dai tukahana na kirigdo na kiagagona na juma na bata wakio ni tukinyite handu na munombe unje tugakinya ati hahe na igigombera na tondu no kuro inje start inje teke rira makiugaga ri ona itakonda mbeca itena bata wacio munene ri nikino kimande ndiretha ri na ihaha ri gakomba ni gutira tiriri muga agitigirira ati impa aji iyo ya gombo ya gwetha ngombo to ni cihori mundu angihota ku manage ati twacokereria reke tobe tukwembora ya Joseph tajira tiriri ngombo ici ngite muno makiria ni cia mitandao-ini tondu na thimu ni gukomba ugwati uria munene umanaga ati na ukorwo ati ndina thimu no ngombe ugwati uria munene ni uriku muno makiria maundu digital maundu ma maundu ugwati uria munene ni riri ni urathie ugakora mundu ena murigo munene tondu ni onire haria oguo rauga ati hena mbia cia na ihenya ona utauma na bata wa kuhuthira mbia icio ri ukona handu haha kumbe ni qualified no ni 10,000 na nduri na handu ha gutwara mbia icio 10,000 no tondu no kioi mbia ni gutire mundu utendete mbia na haria cionekagira ri ndoho ugitegera gokoya riu ukoraga application ici ciikihire no limitation bado no ugiuka gukomba ukoragwo urari na karekodi kega ka mbia ndoroi uhoro wa mathire no riria tubia twaga ri niguo coka mwena uriku mwena ucio tatiriri mwalimu he kandu kamuga muno magikegi ati dina application ici ati muthimu akuna kureke yo kana ngoro ngeyo na mundu akombe na by the way wadikania mundu wiriga gukorwo akihurirwo thimu akerwo eke maundu meri matatu thimu-ini yake akora andu acio makomba aikorie na thire almost 1,000
ile ciothe akombirwo thimu-ini tajiro goti ati muno hata kugora ko aikomba thimu-ini ri ugwati na ngiugo ndu atirira ati risk ise gukorwo ati thimu yakwa no ne mundu gya kombe magwati ta mau ni na andu mundu afatie kumenyera ati ugwati wa mbere ni riri thiri yaku mamita password ugikorwo nduraiga password yaku wega ti andu othe ega waugire no ngitiga thimu hana ndi na password uko mundu ucio ni athire kwa bica ni athire ku no ri twathi haria habia ri ekomba guthi application iria na haria ri morie option ugikia namba-ini iriku no na gwikira namba yake riu megwati ta mau ugekora we mathire-ini maingi eni no taru tukane taru ta password taru twiragwo taru ko ne pin ya ko ne mpesa ino afati gukorwo ukimenya na handu ni ndu akirigano no mandikaga handu taru maikia wallet-ini ugaforwo thimu no ugaforwo wallet magakombe na kila kindu ukayira zi wallet-ini asoka thio gukora kira thimu-ini atira tiriri tukane mitandao-ini ni precaution iliko tondå no korwo tukioya ruria tungiuga ni riri oko ni application iyo kana mpesa ona ukihingura ona account bengi ni makwiraga atiriri ni siri yako ndukandike handu hangi iyo ni thiri yaku ndukandike handu hangi uguo ungienda gwithema na maundu ta maya ri reke password iyo ri ndukamiandike handu no ko ni ta application no wa login ta ici cietagwo ici cia Equity ringi wina cap ka no ikira account-ini yaku ri rikagia unaona waingira no waruta mbiri ukwenda kana wakomba uka log out wa log out no ukaingira o ringi no we uyi he handu application ici ciuragia ati murire mundu forget password kana save password tiga go save ndo thimu iyo yaku na ndamikora haria iri click hau jikira application ini iyo ikundwara nginya ki o haria wari mwisho uguo ni kuingira andu alafu bado unaona ta Safaricom meraga mundu password yako voice yako reke to take precaution oko ni werwo ikire thauti yaku niguo kamenyeka ni weri ndugikire thauti yaku no iguo cost nothing niguo witheme na migwati murimu yes ati kuigua ati kwina application ici twathi na njeci yakwa twikuria bypass tona nyamore muthini ra nyamere rathigine yare tara iguru ri timuru ngaigua sa ono ikiri haha thimu-ini na ndina internet na oko hinya atie ori muda agihota gukorwo ukimi control atia wa mbere ndahota kuiguika ta guhuthira kiugo kiuru no ni uria kuri nyenda kwaria macararuku na maneturaga ajio mwagire tumitaga mukoroko wa mbeca kwi andu nginya kiama-ini ungithie arenda kuingira umuthi na kombe umuthi enda kuingira twama turia no nyingire na ngombe nona ona he ungi oirega kuria kanjuria no nindiraingirire kiama kiria wathomithagia ingirira no ngombe na nikio turanagiciama ti cia guka kuigirira kara kiama-ini mieri 3 tukumenye kuma hau ni tugukwe mbeca iria ciothe urabatara ona mwaki kuguo mukoroko ucio wa mbeca ri njugaga mathire ni ta njohi ati no uthio tuike addicted kwi mundu tangiikara ategukomba ona wacamania nake mwaki no nena mbia ndukingombera 10 yani ni watwikire ni ta murimu ni ta culture to ni atwikire addicted atari na mbeca ciaku muhuko kana cia andu aria angi muhuko ri ndangigwe na thayu nona mwaki kuguo mukoroko ucio wa mbeca ri na sorry tu kwita mukoroko ri ubataraga kumanage na tugaga atiriri ndukarume makiria ya uria ungimeria amba umenye kanua gaku kangitanira cigana kangitanuka cigana atia na wameria ri mumero waku ungiikurukia cigana kana wito ningi ukigeria wagite cia kureha ningi ugikomba ni still ro riri ndirakomba ngitwara mbeca iciko kuguo riria weyuria kiuria kiu critical na still gikuririkania ugikomba ukamenya na ici ti ciakwa ni ngacokia kwi mundu ciakinya moko ri ariganagirwo ati na ici tirari ciakwa so afatie ugikomba ririkana na ti ciakwa kuguo ni ngacokia atia hindi ciothe ungikorwo kiuria kiu ngari hatia
mukoroko ucio uthia unyihite tiga kuona nyina irimu ni akuwa 5,000 na uge jihuririo na ni ngumbato ya 2 kiuria ni riri weka mathabu mariko ugitia 2 weka mathabu mariko ugitia 5,000 weka mathabu mariko ukioya roni rwa 30 ungiuragia ciuria icio mukoroko ucio wa mbeca uthia umanenjetwo others ni ihana ni iria ciago itire ndokeirwo no koguo we wona nyama igithigina na nduri eke thigine ni we uri uguka kumihura thigino we eterera lege mwana gatha twikirie merori ekatwambe twikirie ni ikereka ria keri tafadhali ni gikuyu rucini ngeto mugwa mundu kuma kumushimana wa TV twikirie turehe biro mukana igire tushokereria